Mariko ithano kamũhari ga 17. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, Niĩ ndiokire gwĩta arĩa athingu, ndokire gwĩta arĩa ehia. Thaburi 37 mũhari wa 99. Arĩa athingu nĩo makagaya thĩ na mamĩtũũre nginyagia tene na tene. Mũtungatĩri mũrũgamĩrĩri wa kanitha wa ACK St Stevens Ngoingwa arĩ na kĩoneki gĩa gwĩta arĩu a njohi na ndawa cia kũrebia makuhĩrĩrie mwathani na mamwĩtĩkĩre ta Jesu mũhonokia wa mĩoyo yao. Ingiuma haha ũtandathimĩte, ndirikana wega. Amahingũrĩire mĩrango ya kanitha ũcio maingĩre na makorwo na gĩthomo kĩao kĩamũre kĩa mitha. Hĩndĩ ĩyo mekwaria nĩ ũraigua makiuga ũhoro wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Koguo ithuĩ ta ndungata cia Ngai, atungatĩri na arĩa tũtungataga nao, tũkĩona ithuĩ nĩ tũkũhota kũmakuhĩrĩria na ihenya mũno makĩria, na koguo tũgĩthondeka gĩthomo kĩao kĩrĩa mathomagĩra horo-inĩ ĩno tũkuona haha. Arebi a Ngoingwa mamũkĩrĩte ikinya rĩu na ngatho na amwe ao magacenjia magathera nguo mwĩrĩ ona ngoro, ũndũ ũrĩa aikari mamũkĩrĩte na gĩtĩo. Na o kiumia nĩguo mokaga, na gĩthomo gĩkĩ kĩao kĩambagĩrĩria thaa thita na nuthu gĩgakinya thaa mũgwanja, mũgwanja na nuthu ũguo. Ũndũ ũmwe twamerire nĩ atĩ o ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, ona waima kĩrabu hĩndĩ ĩyo waiga ngirathi thĩ, ũka. Koguo rĩmwe nĩ megũgĩũka na ũgagĩthikĩrĩria ũgakĩigua andũ acio me kanyamũ mahutangĩtie. No ũndũ tũrĩ tũtarĩ tweka nĩ kũhũthĩra kĩndũ mũnjĩtĩkĩrie ngwete na gĩthũngũ, kĩndũ gĩgwĩtwo condemnation. Mũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio Julius Kamau aroria Kristo na aikari matige gũthutũkanagia rebi amu ũndũ ũcio no ũcũngĩrĩrie mũrimũ wa meciria. Na ngakena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova na ngakena tondũ ti kanitha gũtirĩ kanitha ĩtwĩtĩkĩrĩte ũguo monaga tũrĩ o mĩici. Koguo kĩrĩa tũngĩhoya nĩ kĩndũ kĩa mbere kanitha ĩtũnyite guoko ũguo. Ĩna mawĩra maingĩ no ĩheaga o andũ a kanitha ndĩngĩhe andũ maikarĩte handũ. Andũ aya nĩ arĩa twathomaga nao na twanathoma nao, andũ aya nĩ arĩa marĩ a itũra matũra maitũ, andũ aya nĩ andũ o ta ithuĩ. Ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte no tha cia Ngai ciatũkinyĩire kabere na nĩ tũgũkĩenda o nacio tha icio cia Ngai ithiĩ na mbere na kũmakinyĩra. Amwe ao mokaga kanitha marĩ arĩu a kwĩrigwo, no mũthikabu arauga nĩ maigaga thayũ na ũthingu wa kanitha. Wenenda wĩtĩkĩre kũmatungatĩra magĩtungatĩra mĩciĩ yao na ciana ciao Jehova. Arĩa ũhete atumia mũthamaki nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Nao makauga gĩkeno kĩao nĩ kwamũkĩrwo nĩ mũingĩ na kanitha wa Ngoingwa. Ũguo hana niĩ ndĩ bundi wa iratũ na nĩ ngenaga mũno wĩra ũcio na ndaũtigania nĩ ũndũ wa kanitha. Ndona atĩ kaba ndagĩka ithano njũke ndĩcite gũkũ gũkĩra kĩ ndagĩka icio ikũmi tondũ icio mbeca nguona hau rĩ itikũndeithia no kĩo kĩu ndaigua haha rĩ nĩ kĩandeithia. Mũthikabu Julius acemanirie na gĩkundi kĩa rĩu athiĩte mathiko-inĩ ma ũmwe wao na hau nĩho ahutirio na akĩambĩrĩria mitha theru ya kũmarehe hakuhĩ na ũthamaki. Amu ta ũrĩa Thaburi yugaga, arĩa athingu nĩo makagaya thĩ na mamĩtũũre nginyagia tene na tene. Ngĩigua wega biũ ngĩmenyaga atĩrĩrĩ ndakinya haha ũguo ciugo ciakwa kĩrĩa njĩtagia he Jehova ngĩkinyũkithia makinya makwa ikinya gwa ikinya nĩ anjĩtĩkagĩra na ngetĩkĩrwo nĩkĩ ona itonga icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.